Joseph Wainaina. Twamwĩtaga wa Kĩandege. Ĩĩ, agĩcoka akĩhonoka. Rĩrĩa ainĩte kanisi. Ĩĩ. Rwĩmbo-inĩ rwĩtagwo kanisi. Ĩĩ. Aiga kanisi wendo waku rĩu ndikwenda. Reke ũikare. Okorwo wendo waku nĩ ũcio ndikwenda. Ĩĩ. Wendo wa gũthũkia mũndũ hakiri. Getha wone kamweke mũyembea. Ĩni. Makizi mwaki mwaki. Sauli akamenje tũkĩnyua njohi. Ndeithĩte haikua na ndwanyonaga. Ikarĩire gĩtĩ-inĩ ũgakahĩmbĩria. Ndagũcũthia ngĩona ũikarĩire gathe ũgathathage kĩhara. Kĩa mũtwe. Ndakwĩra ĩyo nĩyo ĩtagwo composition. Yes. Na nyĩmbo icio tene ciarĩ na karũgano. Exactly. A certain story. Yes. Nĩ wakorwo hena story line na karũgano gagatũgũtwarithia wega. No gũtiarĩ mbara na gũthecana na tũhiũ. Aca. Ehe. Ĩĩ. No kaũndũ kau kahũthũ. Atĩ Ĩĩ. kanitha niĩ wendo waku ndigwĩka atĩa? Ndikwenda. Ndikwenda. Ũikare. Yes. Ĩĩ. Na nĩ ndegete kuga ũikarĩire ikanga rĩngĩ rĩa ndogino. Rĩa ndogino. Ndogino nĩ kũ? Nĩ na gũkũ Nyahururu. Nĩ na kũu. Nĩ Nyahururu. Akandĩka mairũ anga na Ĩĩ, gũkũ mairũ. na kũu ndogino. Ĩĩ, rĩu nĩ Gũkĩra Nyahururu. ikanga rĩikarĩirwo nĩ kanitha reke ngũteithie ngwĩre mũthia mũthia akĩmũtunya mbeca ciothe cia matatũ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ mũndũ ũtaramaka. Yes. Exactly. Ĩĩ. Rĩu no maũndũ macio mathiĩte macenjetie mũthuri Ĩĩ. na macenjetie mũno na arũme nĩ mekwenda memenyerere mũno Ehe. tondũ there is another crime that is going around. Ehe. A very very serious crime. Yes. Ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere Ehe. na onawe no ĩgũkore Ehe. ndũrĩ immune. Ĩĩ. Especially angĩkorwo wĩ mũndũ wa here and there. Yes. It can find you. Ehe. Especially angĩkorwo wĩ mũndũ ũthiaga cikaro-inĩ ici ciĩtagwo cia ikeno. Ĩĩ. It will still find you there. Ehe. Nwanyita? Yes. There is a serious crime. Ehe. Yagĩrĩirwo kũnengerwo DCI. Ĩĩ. Nwanyita? Ĩtiga ya mũcere. Ĩtiga ya mũcere. Ehe. Rĩu he gĩũkĩte nditũ mũno mũno makĩria. Ĩĩ. Ũgacemania na a gorgeous lady. Yes. Ĩĩ. Very beautiful. Mtanashati. Yes. Mtanashati nĩ ndũ by the way. Mũigi mũthaka. Egũthĩra kĩrĩa tũramenya. Arĩ mũtana. Tana gacati. Atanahagĩra andũ a cati. Andũ cati. Wacemania na mũndũ mwega by the way. Ĩĩ. Ĩĩ biũ by the way. Ehe. Wacemania na mũndũ mwega. Ĩĩ. Na mũgakĩambĩrĩria na mũkagwa into a relationship. Yes. Maya nĩ maũndũ marakora nginya anake. Ĩĩ. Ona athuri by the way arĩa makĩrĩ na mĩciĩ yao. Ĩĩ. Mũndũ wa here and there. Nwanyita? Ĩĩ. Ũguo nĩkĩo ũigua ndaiga atĩrĩrĩ you are not immune. Yes. Nwanyita? Ehe. Mũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo relationship. Yes. Na mũndũ ũcio. Ĩĩ. Na hĩndĩ wagĩa na relationship na mũndũ ũcio rĩ, Ehe. hagacoka hagakorwo atĩrĩrĩ towe wika. Ĩĩ. Ĩ rĩu mũrĩ ana. Yes. Arendaga mũkinye atano. Ĩĩ. Ĩ arenda mũkorwo mwĩ 5. Yes. Nwanyita? Ĩĩ. Mwakorwo rĩu nĩ mũmixagwo kũu. Ehe. Kĩmbembe na mboco. Ĩĩ. Nwanyita? Mũchanganyiko gũtukanio gũtukanio. Exactly. Ĩĩ. Na rĩu tondũ rĩu mwagĩthianga na mũndũ mwagĩthianga na mũndũ rĩ, Ehe. rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ atiraga gũtindanĩra na maũndũ macio maingĩ makĩragwo. Nwanyita? Ũkahana tarĩ mũndũ waku ekire atĩa? Wagĩire. Wagĩire. Ĩĩ. Wĩigagĩra wĩ Wiki. wĩ wika. Yes. Mwana ũrĩa ũngĩ nakuo rĩ, Ehe. onakuo kwĩ mũndũ nake ũraiga atĩrĩrĩ, ngaro ĩno nĩ ya maĩ. Ũcio nĩ njũĩ nĩ wakwa na Nĩ nĩ wakwa. ndĩmũtrustĩte. Exactly. Yes. Nake rĩ, Ĩĩ. makarita mothe akaiga kĩ? Kando. Akaiga kando. Ĩĩ. Akaiga mũndũ nĩ wake. Nĩ wake. Nĩ wake. Mwake agagĩcoka thutha wa sometimes. Ĩĩ. Agĩgũkora agakwĩra rĩu kũringana na ũrĩa arakĩigua rĩ. Hai. Ndĩraigua te sawa. Ĩĩ. Nwanyita? She's feeling like she's pregnant. Yeah, she's feeling like she's pregnant. Yes. Nwanyita? Ĩĩ. And agĩkwĩra ũguo rĩ, Ehe. rĩu we nĩ ũkĩambĩrĩria nĩ ũka activate Ĩĩ. kĩndũ gĩtagwo hypothalamus yaku. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ section ya brain ĩrĩa ĩrutaga wĩra tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩrarutaga. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. Section ya brain ĩrĩa ĩkaga atĩa? Ĩrutaga wĩra. Ĩrutaga wĩra. Ehe. Rĩu ũkamba kũrigwo atĩrĩrĩ gwathiĩ atĩa? Ĩĩ. Nwanyita? Yes. Rĩu mũgagĩtindĩkana. Ĩĩ. Mũgagĩtindĩkana. Ehe. Mũgagĩtindĩkana. Ũgakĩona ndũkwenda kĩ? Matharau. Ĩĩ. Na ndũkwenda kwanĩkwo na ndũkwenda maũndũ maingĩ. Ehe. Rĩu ũgakĩmwĩra rĩu rĩ, fine there is no problem. Yes, mwana wa Ĩĩ. mwana nĩ tũkũrera. Exactly. Ĩĩ. Kĩrĩa ndĩrĩkaga tondũ rĩu niĩ ndigũcoka gũkuona rĩ. Ĩĩ. Nĩ kũgeria mũno every month ngakũnengera kĩ? Mbeca cia upkeep. Like 10,000 Yes. or 20,000 Ĩĩ. every month. Matithiaga na Tom Harry and Dick. Ĩĩ. Aca. Yes. Acio mendaga who is who in the society. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. 10,000 Yes. na 20,000 Every month. every month. Ĩĩ. Agathiĩ kwĩ Jose. Ehe. Akamwĩra niĩ reke ngwĩre. Ũrĩa ndĩreigua. Niĩ rũcinĩ ũrĩa ndĩratahĩka. Ĩĩ. Hai niĩ ndĩraigua ta ndĩ Ta ndĩ na ihu nĩ ta njohete nda. I'm even afraid to do the test. I'm telling you, I'm feeling like, okay, for me, I have all the signs of pregnancy. Tondũ Jose nĩ oĩ ũrĩa mũthako ũrĩa ũthiaga rĩ. Mũgĩkoretwo nake, magĩkoretwo nake, nake aka activate the part of the hypothalamus. Yes. Nĩwanyita? That makes the brain works. Yes. Haya, anake karuta wĩra akiuga rĩu rĩ. Sawa sawa, hatirĩ na thĩna. Fine, tondũ nake we ũramba ena hardware or something, eh? Akamũnengera ngiri mĩrongo Ĩtatũ. Ĩtatũ. Akamũthiũrũrũka inyuothe. Agakoragwo every month rĩ. Nĩ aroya 120. No, 150. 150,000. Yes. Wanyita? Every month. For a period of 9 months. Yes. For a period of 9 months. Every month. Any. 150 every month. Ndweke mathabu macio muthuri. Wone atiriri. Yes. Na mĩeri kenda rĩ. Ũngĩhũrithania na kĩrĩa rĩ. Ĩyo nĩ 1.35. Iria gũkorwo ekĩrĩte mũhuko. Yes. Agahingũra mbotiki agĩciara mwana. Mwana arĩ ho nĩ maeho. Eho. Yes. Na inyuothe mũmenye okorwo arathiĩ cesarean. Gũtirĩ mũndũ ũtararĩha. Gũtirĩ mũndũ ũtararĩha inyuothe. Tondũ ndakĩrĩ kandi-inĩ yanyu. Inyuothe inyuĩ mũrarĩha. Na cesarean okorwo nĩ harĩa Avenue Hospital rĩ. Atarĩ kandi rĩ. Yes. Yũkaga macio. Matatũ. Ĩni. Inyuothe mũkaruta matatũ matatũ. Mũrĩ atano nĩgetha kana gaku gaciarwo. Na tondũ nĩoĩ nĩ kaũ rĩ. Arĩkia gũthũkũma rĩ. Inyuothe rĩu akamweheria kĩ? Mũthako-inĩ. Hagatigara ona ithe wa mwana. Baba ya mtoto anabaki. Yes. Wanyita? Kutoka hapo baba ya mtoto ũcio rĩu nĩwe ũtakoragwo na ihinda rĩa kũhũmũka kana kũhurũka. Inyuothe mũtigagĩrwo hau mũkarĩkĩria rũgano rwanyu hau. Rĩu akenderea rĩu na ithe wa mwana. Mwana arĩkia gũciarwo. Arĩ na mekaga ithe wa mwana nĩ ũrĩa wĩ kingi. Yes. Ũrĩa rĩu iruta rĩake rĩ igũrũ. Iruta rĩake rĩ igũrũ. Na tũindo twake nĩ twĩho tũingĩ. Exactly. Yes. Ũguo nĩguo rĩu maica maikaraga. Na ũngĩmenya rĩu mũndũ waku rĩ. Na rĩu okorwo nĩ tawe na nĩ ũkĩhikanĩtie rĩ. Na nĩ wagĩa na mũndũ ũngĩ rĩu wĩna kĩrĩa rĩ. Wagĩa mwana. Wagĩa ihu rĩ. Naturally rĩ. Hypothalamus yambia kũruta wĩra rĩ. Mũndũ akindagĩria gwake. Kũrĩa nĩ kwega. Kũrĩa mwaragia na dot. Ĩtagwo dot. Yes. Full stop. Na full stop. Ĩyo no mwaragia na koma. Na koma. Icio mwaragia nacio. Yes. Wanyita? Na gũtharia message iria kamũtĩ. Maũndũ tondũ ndĩrenda kũigua ũhoro wa mũndũ ũcio. Hata kidogo. Rĩu nĩ mũkũranwo. Rĩu mũkoranĩrwo hau. Rĩu ũrĩa ithe wa mwana rĩ. We mwenyewe naturally. Mwarĩkia gũthũkũmwo kĩndũ ta mirioni ta igĩrĩ rĩ. Mĩeri-inĩ ĩyo kenda rĩ. Tondũ gũkũ gatagatĩ-inĩ nĩ arĩũkaga akaiga. Yakwendaga gũthiĩ gwĩka shopping ya mwana. Eni, shopping mwekaga inyuothe. Aigua nguo cia kana gatarĩ gaciarĩko igoro. Cia goro. Ndagũthaitha. Ndũĩ nĩ kagũragĩrwo rĩrĩ. Haha taũni. Ona to nguo. Ndũĩ no nginya kagũrĩrwo nginya gatanda karĩa getagwo koti. Yes. Na cheapest kaimaga ngiri 30. Kĩega. Kĩega cheap kiumaga 30. Tondũ gĩkoragwo na kangĩ. Tondũ gĩkoragwo na kangĩ. Gakũruta thĩinĩ wa kĩu. Nĩgetha watwara mwana metha-inĩ rĩ. Ũmũtwaraga na kĩrĩa akomagĩra bedroom. Aca ũrĩ ũgũtwara kanini. Ũtwaraga na kanini. Na kau kanini gacuhaga ũguo. Nĩ kainaga ũguo. Gũcuha ũguo. Gũthondekwo gacuhi nĩ ngiri 9. Gũthondekwo gacuhi ũguo. Nĩkĩo kiumaga ngiri 30. Na ndũrĩ na option ya kuga it wasn't me. Ũtakĩrĩ hĩndĩ ĩyo. Ũtakĩrĩ ona ũngĩthiĩ magoti-inĩ wĩragwo ngoja mtoto azaliwe. Ekwo DNA. Nĩgetha ndũ mũtingĩgeka kena kũu. Gekagwo kauma. Yes. Nĩgetha gakamunywo rũcuĩrĩ. It's a crime. Yes. Yes, it's an enterprise. Yes, an evil plan. Yes, that is circulating. Yes. Yes, na yambĩtie kũgĩa na mĩri. Yambia kũgĩa na mĩri. Koguo rĩ, mũndũ nĩ emenyerere. Ndũgeterere atĩ ũkaiywo mũcinga. Ndũgakire atĩ wĩcirie atĩrĩrĩ, atĩ tondũ nĩwonaga maũndũ magĩthiĩ wega na mbere rĩ, na ũrĩa mwĩ nake ũkonaga te sawa rĩ, na ũgeciragia nĩ akwendete mũno rĩ. Yes. Don't think that the devil nĩ oire e ribu. Aca. Na ndarĩ athiĩ ribu by the way. Ndĩrakwĩra mũtumia ũcio by the way akĩrĩkania na inyuĩ. Mũrĩ atano ũguo. Yes. Akĩrĩkania na inyuĩ. Na ndarĩ na remorse. Aca. Na nĩ oĩ ũrĩa ebangĩte. Arakĩmenya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩũka mũtuĩke atĩ we nĩ ũrĩmenya ũrĩa ũngĩ. Nĩwona harĩa mĩrema kwambata hau rũgongo. Yes. Arũme arĩa mathirĩire hau rĩ. Nĩ hau he flat ikoragwo ci cia maana mũno. Yes. We gũthaka ũrathaka we na rwesabu na hunters arũme nĩo maraheana ũhoro. Igatĩrĩrĩ hai, mimi saa zingine ushangaa. Hebu Simon niambie, dem umekuwa na yeye, si ndio? Haya, amekwambia ako na ball, si ndio? Yes. Haya, wewe hujakataa, si ndio? Umefanya kila kitu, everything. Yes. Wakati yule mtoto anazaliwa, huyo dem anakublock. Na unapata alihama mahali alikuwa anaishi. Yes. Kwani anapelekaga watoto wapi? Ndiragĩkire ũthuthuria rĩu. Atarĩ niĩ ndigarĩte tondũ Mohamed Juma nĩakĩrũire nĩ agĩthire na kũrĩa yetagwo Yuda ka Yuda. Etagwo Mohamed Juma kana etagwo ũrĩa wekaga uchunguzi gũkũ bũrũri wa Kenya. Agathiĩ Rĩu niĩ ndigarĩte rĩu. Wa kũmwĩkĩra Mohamed Ali. Mohamed Ali. Rĩu wa kũrĩa Mombatha. Nĩ ndũreke njano rĩa arũme kamategũthira. O makĩona ukarigagwo atĩ mũhiki arĩ waku. Exactly. Nĩ akwĩra atĩ ena ihu na biũ na wona biũ nĩ ma na wahakikisha ena rĩo. Ti atĩ akwĩra ena ihu. Warĩona. Yes. Aya wathiĩ oro kũu by the way. Na wathiĩ ona warara kuo. Na nĩma waigua ena rĩo. Biũ. Ũgacoka we ũgagĩkiuga atĩ tondũ nĩma wakĩrĩ kuo rĩ. Exactly. Na nĩwe ũkoretwo ũrĩ kuo rĩ. Nĩ ũgũ take care of the pregnancy and the kid. Every month 30,000. Hĩndĩ ya gũciarwo cesarean. Yes, 300,000. 300,000. Na ndũngĩgĩthiĩ kũgĩra mũtumia ũtarĩ waku thibitarĩ agĩragwo nĩ andũ ao. Nĩ andũ ao. Nĩgetha inũkio. Nĩ ma sister make na friend. Exactly. Na mũrĩ atatũ kana mũrĩ atano rĩ. Cesarean nĩyo mũkarĩhĩra 1.5 agatigwo na 1.2. Atigwo na 1.2. Mwarĩkĩo igũ mwana nĩ aciarwo rĩ. Mweri wa mbere noho ũrĩ mũhũragĩra ũkĩmũria kana mwana nĩ akomire, nĩ okĩrire. Exactly. Mweri wa kerĩ agathiĩ mute. Agakũbloka rĩu. Na agathama. Na agathama. Agatigwo rĩu na ithe wa mwana rĩu mang'ang'ane. Atigwo na ithe wa mwana mang'ang'ane. Ũkĩheanwo nyamũ ici iheanagwo rĩ, cia next year, nĩ next year kana nĩ rĩ? Ciĩtagwo KFC nĩ gũkũ ĩno iheanagwo. Nĩ thigũkũ. Mashujaa rĩ, mashujaa. Ũkwenda ũkaheo. Nĩ gũcandũra arũme. Kũmera megũthirĩra moko-inĩ ma andũ aya. Yes. Waya waigua atĩ hau ũguo ndakwĩra na hau. Na na harĩa hangĩ waigua ndakũgwetera. Na na harĩa hangĩ. Ũcoke wambate Rwaka. Kũu ũgatororia biũ. Reke ngwĩre. Aya metagwo kĩrĩa rĩ, tondũ nĩo matigagwo nao rĩ. Aya metagwo atĩa a Nigerians. Arĩkũ? Oga. Acio nĩo maratigĩrwo ciana rĩ, tondũ nĩ wene ciana. No nĩ gũkora hau gatagatĩ-inĩ hena mũgĩkũyũ na mũikamba tondũ rĩngĩ na rĩngĩ na ithuĩ nĩ tũrega kũhingũra hypothalamus ĩrute wĩra. Nĩamenya ũrĩa nĩakũrekereria kĩbeti wega. Kũrekereria kĩbeti wega. Na nĩ maintenance. The rest mũgakorwo mũikĩtio nja rĩu. Exactly. Mwanake akĩnina mĩeri ĩrĩ. Tondũ rĩu ahota gũthiĩ kũu roho na roho wa roho arĩ ũkwarĩrie. Wa ngomi cianyu. Ũkwĩre atĩ mwana ũcio ti waku. Agana ũrĩa ndĩrakona kahana gaka. Gĩkĩ ũrĩa kagũithia kĩromo rĩ. Atirĩ thakame yaku hau. Ũgacoka ũkarora ngobe. Ũkona ngobe icio nĩ ciatumana mũno. Kwanyu gũtirĩ mũndũ wĩ ngobe ndumanu gĩthemba kĩu. Mũndũ nĩ arwaraga. Ũgakorwo ũkona wagaikia ritho we. Ũkona ũrĩa nginya tuoko ĩgekĩrĩtwo kabesti. Ũkona tuoko rĩ. Haha ũguo hagĩrĩirwo gũkorwo hena nyama hatirĩ. Harĩa hena nyama nĩ haratagĩrĩirwo. Ũkona kwanyu gũtikoragwo na mũndũ wa mũthemba ta ũcio. Ona tũrĩa we ũciarĩte gũtirĩ kando. Ũkamera gaka. Gaka nĩ kahana mũmathai mũno. Ti thakame yakwa. Ũkambia kũrehe mbara. Matirarekwo mone twana. Aca. We rũthako waku ũrathira the first month. Yes. Or the second month. Na nĩ ũrĩ ndũngĩthiĩ ningĩ ona mwana arĩ waku ningĩ ndũngĩtuĩka atĩ wĩragwo ũkĩreke ningĩ omie ngingo. Omĩrĩrie ngingo nĩgetha ndũgake ũkĩmũnyita hagũkane. Na nĩwamenya rĩu nĩ kwagĩire maũndũ mega mũno ma COVID. Yes. Atĩ kana gatikanyitwo kena. Nĩ akwĩraga darling, no. Ningependa umuone. Lakini sasa unajua hii mambo ya COVID. COVID, sababu daktari advised me. And you know we've not been together, so I don't know what you've been up to. Akona kanina mĩeri ĩrĩ. Akorwo athama. Ũcio nĩguo ũru ũrĩa ũngĩ nyonete thĩinĩ wa thĩ. Ũgakũgegia. Ũkangegia. Ta ũrĩa Koheletho oigaga atĩ ngĩcoka ngĩona ũru ũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Yes. Ta wĩyũrie maũndũ ma mũthemba ta ũcio mũthuri. Yes. Mũrigagwo atĩ ngaro yagũra X5. Ararutire mbia na Ararutire mbia kũ? Ona mbeca cia gwĩkĩra nginya maguta ihinda ta rĩrĩ rĩ. Nĩaragĩire kana. Ena kana. Nake amwĩra akamwĩra. Na arathama. Aratugirwo nĩ boyfriend yake. Ti boyfriend yake. Akoretwo biacara ya mining bitcoins. Akoretwo akĩmaini bitcoins.